mabũrũri maingĩ mũno marĩa magĩthiaga gwetha mawĩra. Hihi andũ aya mathiaga gwetha mawĩra nĩ tũiguaga amwe nĩ mathiĩ na mũndũ onjoka na aringa mũkũyũ ũrĩa tũkiuga na rũthiomi rwitũ, angĩ magathiĩ ũkona maikaikara nĩ macoka gũkũ bũrũri-inĩ. Hihi ndĩna mũtaaramu ũrĩa ũgũkorwo agĩtũteithĩrĩria kũmenya kĩhĩngĩca kana maũndũ marĩa mothe makoretwo mathiũrũrũkĩirie gũthiĩ gwetha mawĩra nja wa bũrũri. Na ti ũngĩ thĩinĩ wa studio citũ nĩ wa Ngari Mũthũma kuma kũrĩa kwa Mũthũma International Agency. Karibu sana. Na no ũhũthĩre mweke ũyũ ũhũthĩre kamera ĩno kũgeithia Mũkenya. Mũthikĩrĩria wa Kameme TV wĩ mwega. Oguo mwaigua njĩtagwo Ngari wa Mũthũma from Mũthũma International Agency. Ũmũthĩ kwenda twarie ũhoro wa ũrĩa andũ mathiaga gũcaria mawĩra nja, kũrĩa ũkaga ena mawega, kũrĩa ũngĩ agoka akiugaga mbu. Maũndũ macio mothe nĩmo ndĩrenda twarĩrĩrio. Na tũkĩambia hwaĩ nĩ hakinyaga mũndũ akauga atĩ rĩu nĩ gwetha wĩra wa nja nĩ Kenya gũtarĩ kwega ka nĩkĩ? Twambĩrĩrie na hau. Nĩ hakinyaga harĩ mũndũ na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ nĩo tũrona ingĩ magĩthiĩ nja wa bũrũri, nĩ hakinyaga mũndũ akauga atĩ rĩu Kenya nĩ ndona nĩ kuoma reke thiĩ nja. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ mathiaga nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ. Wa mbere, Kenya gũtirĩ wĩra, gũtirĩ na mawĩra, especially for the youth, gũtirĩ mawĩra ona hanini. The other thing, mũndũ mentality ĩno wathiĩ nja wa Kenya kũrĩ na mbeca nyingĩ mũno. Yes. That mentality mbeca nĩ nyingĩ mũno. So but bottom line nĩ kwaga wĩra. Tondũ ona watara thimũ iria mũndũ anyitaga thĩinĩ wa mũthenya nĩ nyingĩ mũno. Ndĩracaria wĩra, ũkwenda wĩra ũrĩkũ o ũrĩa wĩkuo. Koguo na mũndũ ũyũ ndaracagũra, arenda o handũ egũthiĩ gũteithia mũtũrĩre wake na one ũboco na ahote we mwenyewe kũrũgamia ta mũndũ. Yes. Koguo Kenya gũtirĩ mawĩra maingĩ, especially to the young people. Gũtirĩ wĩra, especially from 18 to 35 years, gũtirĩ na mawĩra. Na nĩ andũ aigana rĩngĩ, tondũ we nĩ ngĩũĩ nĩ mũgĩtwaraga andũ nja wa bũrũri na mabũrũri mangĩ magĩtiganĩte, hihi nĩ andũ aina thamburi ĩrĩkũ makoragwo magĩũka gwetha mawĩra mĩaka 18 ũguo, arũme nĩo aingĩ kana nĩ airĩtu aingĩ, nĩa mũno mũkoragwo mũgĩethera mĩeke ĩno? Namba nĩ iganaine, kana nĩ arũme kana nĩ atumia. Yes. Nĩ iganaine. No mwena wa atumia maita maingĩ rĩ nĩ mogũkokĩrwo mũno. Tondũ mawĩra ma atumia nĩ maingĩ mũno mabũrũri marĩa ma nanja, especially Qatar, Dubai, Saudia, mawĩra ma nyũmba nĩ maingĩ mũno. Na magagĩkorwo mena mũnyaka tondũ maingĩ matirĩhagio. Aingĩ makoragwo marĩhĩirwo nĩ employer on the other side tondũ akĩrĩ na bata na mũirĩtu wa wĩra. Tondũ ũrĩa gũkũ tũrĩhaga birio nĩgetha one mũirĩtu wa wĩra. Koguo on the other side atumia nĩ akoragwo marĩ abibe mũno. Ona arũme mawĩra nĩ maingĩ. No rĩu mũndũrũme no mũhaka ũkorwo ũkĩrũgamĩrĩra ta tigiti cia ndege. Rĩu kwaigananio mawĩra mĩena yothe, na mawĩra on the other side, especially in the Middle East, the jobs are real na ciĩkuo na nĩ cionekaga. No nĩ mawĩra ma mũthemba ũrĩkũ maroneka, nĩ gũkũringana nĩ categories cia mũthemba ũrĩkũ. Tondũ warora nja icimwe nĩ kũrĩ skilled na non-skilled. Yes. Na ici non-skilled nĩ ta domestic worker, arĩa marutaga wĩra wa nyũmba, mũthambia, gardener, acio nĩcio twĩtaga non-skilled. Na skilled nĩ ta security guard, drivers, waiters, waitress, macio nĩmo marutagwo wĩra ta makambuni-inĩ na mekuo. Kĩũria kĩngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ, nĩ tũkoretwo kwa ihinda nĩ tũkoretwo tũkĩona cases nyingĩ mũno makĩria, ũkaigua mũndũ nĩ athiĩ nja wa bũrũri, nĩ etherwo wĩra, nĩ aikaikara rĩngĩ for example Saudia, nĩ aikaikara, nĩ ambia mathĩna, nĩ ambia kwa tondũ nĩ njĩra nĩ ciagĩũkire Facebook na YouTube, nĩ atũma tũvideo akauga kũrĩa nĩ kũũru, kũrĩa ti kwega. Andũ aya kana mũndũ o wothe ũbatiĩ gũthiĩ nja? Kĩũria kĩa mbere, kũruta wĩra nja nĩ kwega na nĩ secure kũrĩ Mũkenya? Kĩũria gĩa kerĩ, mũndũ agĩcagũra gũthiĩ nja wa bũrũri abatiĩ kũrora kĩ, nĩ kĩ na kĩ abatiĩ kũrora kũrĩ bũrũri ũrĩa ũrathiĩ kana kũrĩ ta inyuĩ mũgĩtwaranaga? Icio nĩ ciũria nyingĩ, nĩ ta ithatũ, na nĩ ngũgeria gũciakia ciothe gĩcimu. Yes. One, twambe tũrore ũtananjia wĩra ũyũ wanjĩrĩria kũ? Yes. Thikũ ici ndĩkwenda kuga thirikari nĩ igeretie ti ũrĩa tũrahanaga tene. Ndanjirie kũruta wĩra ũyũ ta mĩaka 10 mĩthiru. Yes. Na nĩ industry nyonete ĩgĩkũra kahora kahora. Back in 2010, 2011, ona thirikari nĩ yariga wĩra ũyũ waima kũ kana kwanjĩrĩrio atĩa. Rĩu nĩ hĩndĩ yũkĩte kanyite ĩgekĩra mikakati, ĩgekĩra system. Ta rĩu no ngĩrora
Saudi ni yahingĩtwo mĩaka mĩingĩ mũno ta mĩaka 4 kana 5 rĩu nĩ hingũre twaruta mwaka mũgima na inegene rĩrĩa rĩarĩ kuo na mbura yarĩ kuo nĩ yathirathirire tondũ one these days thirikari nĩ mareketa kĩndũ gĩgwĩtwo vetting of the agencies and it is doing very well kunyita license ta ni ndita Muthuma agency it will take about 3 months tondũ no mũhaka magwĩke vetting we mwenyewe ũtwarwo kwa NSIS gwĩkwo maũndũ marĩa mangĩ mothe na kũrĩhĩra license nĩ tũrarĩhĩra mbeca nyingĩ mũno koguo na mũndũ ũrĩa ũrathiĩ kũrĩhĩra license ti mũndũ wĩna itherũ rĩa wĩra the other thing warĩkia kũvetwo na warĩhĩra license nĩ magwĩkĩra in the portal nĩ marĩ na website yao ya National Employment Authority so ũngĩenda gũcaria Muthuma International Agency kana nĩ registered ũgũthiĩ kwa portal yao ũrore the list of the registered agent nĩ ũgũkora andũ arĩa othe me license tondũ tũrĩ aingĩ thaa ici gwĩcia tũrĩ hakuhĩ gũkinya 300 nĩ industry nene mũno tũrĩ andũ gũkinya hakuhĩ 300 arĩa ma license tũ nĩ thirikari mwaka ũcio ũmwe tondũ license itũ ĩkoragwo ya only 1 year renewable wathiĩ ũkamenya kweli Muthuma nĩ licensed so one of the thing thirikari nĩ mũhete marũa ma kũruta wĩra ũyũ tugakwĩrĩra kũrĩa tũrĩ office citũ ũgoka ũkarehe the requirement iria ciagĩrĩire nigetha ũkorwo wĩna passport and then nĩ tũkũmenya first of all ona nĩ njĩraga Kenyans let us know nĩ country ĩrĩkũ thirikari ĩcainĩte bilateral agreement with because harĩa thirikari ĩrĩ ndĩngĩthiĩ gũcaini bilateral agreement ĩtekũmenya nĩ kwa andũ marathiĩ na countries ici they are very safe I will tell you na ona barere ona inegene rĩrĩa rĩarĩ kuo inene nĩ rĩthirĩte tondũ tarĩu mwĩrĩ tuoka ku apply office gwitũ one of the thing maba gũthiĩ training and the training institution it's a very different institution from Muthuma agency tondũ rĩu we go look for services ti Muthuma agathia akahingũra training yake they are totally different institute which are licensed by NITA na at the same time licensed by National Employment Authority so mwĩrĩtu atanamba gũthiĩ nĩ aramba kũmenya ndathiĩ training ĩno ndathiĩ rĩ ndĩreka ũndũ mũna ndathiĩ gũthomithio ũhoro wa culture shock what am I expecting on the other side mũcara wakwa nĩ mbeca cigana na maũndũ macio mangĩ mothe koguo mũndũ akiuma haha Kenya na amenya ndathiĩ wĩra ũrĩkũ rĩu nĩkĩo ũrona maũndũ maingĩ nĩ mathirathirĩte tondũ tene rĩrĩa gũtararĩ na system kwĩna system twĩkĩrĩirwo nĩ thirikari iretwo mũcanadi na nĩ ĩraruta wĩra wega mũno tondũ onake mũndũ ũrĩa wĩ gwa thirikari no mũhaka approve mũndũ ũyũ nĩ araima Kenya so ona ũngĩthiĩ mũthĩ ũmũrie who is Grace Wangari Muthuma ekũingĩra system-inĩ agakũrutĩra ona atokete office gwitũ na nĩkĩĩ gĩtũmaga gũtuĩke kahiinĩ tũrĩa nĩ meka nĩkĩĩ gĩtũmaga gũkorwo inyuĩ kũrĩ na arĩa marathiĩ the right direction kũrĩ nao marathiĩ tũcĩra tũngĩ na nĩ njiguĩte cases ona tigĩrĩ kana ithatũ mũndũ agakwĩra mũgacemania mũkawa handũ agakwĩra ĩhĩ no nĩ ũgũkĩruta 50,000 nĩ ũndũ wa gũgwethera wĩra kana nĩ ũkũruta 10,000 kana nĩ ũgwĩka atĩa thimũ ciake wahũra wiki 2-3 nati gĩcimo tũrĩa nĩ mestiagaga tiagaga na nĩkĩo rĩu ũronire thirikari ĩraimĩne na system ĩno ta rĩu ta tene mũno nĩ kũrarĩ na thĩna mũno Saudia ũkaigua mũndũ mwarabu nĩ oka mũkawa niera mũndũ hau tathi ũndehere andũ nĩ ngũkũhe kĩndũ kĩnini na akaima na andũ aitũ na agathiĩ nao especially the domestic workers akaima na agathiĩ nao mũndũ ũyũ gũtirĩ wamenya kũrĩa mathiĩ magerera njĩra ĩrĩkũ this time round no mũhaka ũgerere portal ĩretwo mũcanadi na airport thikũ ici ũgĩkĩra no mũhaka ũkorwo na clearance yumĩte kwa labor nigetha ũhĩtĩkĩre kũhĩtũka airport no gũtiagaga angĩ erĩ atatũ kũigua nĩ mahĩtũkĩire hana nĩ maheana mbeca koguo nĩkĩo njĩraga mũndũ ũgĩthiĩ ũkamenya ũrathiĩ nao kĩũria kĩrĩa kĩngĩ ngũkorwo gĩkũria na no wega tũgĩke atĩ nĩ atĩ mũroreri wa Kameme TV tũrakĩgeria kũmũrĩka maũndũ marĩa marakĩhanĩka ũhoro wĩgiĩ gwetha mawĩra ma nanja wa bũrũri kũrĩ arĩa makoragwo makĩũria wĩra the most ndĩna ciũria igĩrĩ haha niĩ nĩ ndathiĩ rĩngĩ kũrĩ andũ athomu ona andũ mena maratathi no gũtikĩrĩ wĩra makagugwo makamenya kwĩna wĩra Qatar na hihi ndingĩhota gũkinyĩra kambuni ĩyo ndingĩhota gwĩka atĩa acio mangĩteithĩka na njĩra ĩrĩkũ arĩa meyethagĩra makagugwo makamenya he wĩra wĩ hana no ndingĩhota gũteithĩka na njĩra ĩmwe kana ndingĩhota gwĩkinyia hau number 2 the most ideal countries iria andũ
makoragwo kana mabũrũri marĩa mendetwo mũno gũkorwo makĩrutirwo wĩra na nĩ mabũrũri marĩkũ marateithia a Kenya ti marĩa atĩ tukambia gũcanga nĩ tũrehe mũndũ witũ nĩ akwamire kũrĩa nĩ atecirwo kũrĩa. One of the thing imwe nĩ ndĩrakwĩra ukiuma haha uma wĩna contract ndathi kũruta wĩra ũrĩkũ. The other thing, go verify wĩra waku kũrĩ National Employment Authority nĩ makoragwo na data. The other thing, mũndũ ũrathiĩ gũcaria wĩra online onawe nĩ gũkũ encourage nĩwona wĩra waku online thiĩ gwĩ kambuni ĩyo google about the company enda kũmenya nĩ ihinda rĩigana atĩa marutĩte wĩra ihinda rĩigana atĩa nĩ marĩ makorwo na Akenya angĩ marathiĩ kũndũ kũu. And but I always discourage mũndũ wa gũthiĩ oro ũguo thiĩ kwĩ agencies iria ciothe registered nĩ NEA. One, that agency is an ambassador on the other side. Mũndũ ũyũ nĩ ũkũ negotiate contract on your behalf. Mũndũ ũyũ wagĩa kĩũria nĩ ũkorio nĩ thirikari tondũ nĩ watwarire gĩcimũrĩ what is the problem gĩcimũ araiga mbunĩke kũrĩ andũ tuthiaga tũgacemania na challenges ugathiĩ gwĩ kambuni imwe citarĩ njega. And when report yaka kwa National Employment Authority niĩ ndĩta mũthuma no mwaka ndĩrĩcokia ngurubu ĩno mũciĩ angĩkorwo matikarĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩkĩo njĩraga mũndũ tiga kwenda shortcut. Ona wathi online make sure nĩ wathi kwa thirikari nĩ wathi kwa Foreign Affairs ukamenya kana thirikari ino magakũrĩria kana kwĩra cocio kana maũndũ ta macio. Yeah. Yes. Na ũhoro wĩgiĩ Saudia twanaigua cases citarĩ njega. Hihi Saudia kwĩ mawĩra genuine kana Saudia nĩ mabũrũri marĩkũ mau mũndũ abatie gũkorwo akĩmũrĩkana nĩ mabũrũri marĩkũ mũ advice aga mũndũ akorwo agĩthiĩ tondũ ta bũrũri ta Saudia ngwĩciria kũrĩa aruti a wĩra arĩa mathiaga nja wa bũrũri kuma Kenya matiendaga mũno kũigua aratwarwo Saudia. Saudi Arabia is real and it is doing well. Na nĩngũkwĩra from February last year up to this minute nĩ tutwarĩte the agencies ya Kenya more than 40,000 girls domestic workers. Namba yo ti nini. Na nĩkĩo ndakwĩra tarĩu mwaka ũcio ũmwe nĩ twaruta gũtarĩ na inegene tondũ thirikari nĩ ĩtĩkĩte mandate ya wĩra ũyũ na ĩkahota kũ control ona madness in the street kana maũndũ maingĩ nĩ mathirĩte nĩ ũndũ wa system ĩno ĩkĩrĩtwo ĩretwo mũsanad. The other thing andũ aingĩ mathiaga ũguo ndakwĩra ũkarutĩrwo mũkawa ũkaga kũmenya atĩrĩrĩ wathiĩ kũ wathi wĩra ũrĩkũ mwatoro inyuothe nĩ wathi waheni wathi wĩra wa waitress ici ndũngĩhenia mũndũ koguo wĩra wĩkuo. The other thing, training institute nĩ ĩraruta wĩra they are really doing their job nĩ mwerwo mwathi wĩra ũrĩkũ. And then there is also pre-departure training nĩ mameraga kũrĩa mathiĩ na nĩ tũrathomithio mũno. And that is why I'm saying this time nĩ awareness tureka tondũ tarĩu tene nĩ ũraiguire mũndũ arathia kaiga ũgoka na story nĩ twekirwo na nĩ mũndũ tararĩ na awareness atĩ kũndũ gũkũ gũthiaga gũgekwo ũndũ mũna thomithagia mũndũ nĩ ũkũruta mũndũ macinani kũndũ na kũu thĩinĩ gĩcimo mũndũ ũcio ndarĩ ona cioro ici cia gũflash oĩ okĩoro kĩa irima na nĩ ũgũtinda nawe gwaku nyũmba na nĩ Kenya nĩ ũgũtinda nake hwaĩ-inĩ ũkore mũndũ akĩinina ni nini mama sijaona cho na kĩoro kĩrĩ hau koguo ona ndũĩ kũhũthĩra kĩoro kĩa nyũmba na nĩkĩo training iraruta wĩra ũyũ. Fridge ni mũndũ ũyũ nĩ marutaga wĩra onao nĩ mathũkũmaga nĩ agũrire fridge ya goro mũndũ ũyũ ndarĩ ona fridge onera fridge Saudia nĩ athi nĩ athũkĩria employer para ĩkanjĩrĩria hau no niĩ nĩ njĩraga mũndũ wangĩkorwo nĩ ũtuĩte itua rĩa gũthiĩ Saudia ũthiĩ ũkĩmenyaga kũndũ kũu kwĩna wĩra wathiĩ kũruta wĩra wa nyũmba the jobs are real the country is safe people are there and they are working. We have millions and millions of Kenyans which are there. Nona mwaka ũmwe tũtatarĩte arũme twatwara 40,000 domestic workers. And if you look at the revenue iria iracoka Kenya nĩ nyingĩ mũno. This industry no itu ĩhakuhĩ nginya ku bypass ya tourism. Haya kĩũria kĩa mũico tũkĩrĩkĩrĩria thirikari na inyuĩ no auga nĩ ĩrateithĩrĩria mũno makĩria. So hena ũndũ ũngĩ mũngĩenda rĩngĩ thirikari ĩke na rĩngĩ thirikari angĩkorwo nĩ ĩrateithia uge waku kũrĩ arĩa maretha wĩra mabatie gũkorwo makĩrora kĩ haswa. Niĩ ndĩ na maũndũ merĩ. Wa mbere thirikari nĩ ĩkĩro ĩga nĩ atũheire na nĩ nyitĩte industry no mũno. But we have challenge especially mwena wa passport. Tarĩu thaa ici tũrabook passport online no mwaka wa apply passport ino online ũmũthĩ ũgĩcimo ũngĩenda gũthiĩ ku apply passport ũkona appointment on April na wĩna iretu ta 200 marenda gũthiĩ. So one of the thing is please
nĩ magerie gũtwĩkĩra ũndũ kana matũhingũrĩre desk itu kana nyamu somewhere those people who are dealing with people who are going to work they know we are there and they know we do exist. The other thing is wakũnjũrĩtie kiu kĩngĩ nĩ kĩa mũndũ ũrĩa ũreciria no mũndũ ũreciria gũcoka kana gũthiĩ kũruta wĩra kũu gũthiaga kũruta wĩra tiga gũthiĩ kũgeria gũthiĩ kũruta wĩra andũ arĩa marathiĩ wĩra wa domestic worker nyũmba ciao nĩ nene ti cia bedroom 2-3 nĩ nyũmba nene na nĩ ũgũkora andũ ũngĩ ta 3 kana 4-5 marenda gũthiĩ kũruta wĩra na thikũ ici kwĩna mechanism most of the company iria tũraruta wĩra nacio locally mararuta na company on the other side na gũtirĩ mũndũ agateithio mũthuguma tũrĩ na manager twandĩkĩte ithuĩ witũ mwenyewe angĩkorwo kũrĩ na dispute between the employer na employee ni mekwandikwo. But I always say even here Kenya gwitũ we have bad employers and good employers but good employers ni oije gukira the bad. Sawa mwisho thank you muno makiria mauga no makuone website ine na Facebook tukoragwo hakuhi na City Market along the Tubman Road building itagwo Trust Mansion second floor room number 5 ona no tuheane namba citu 0704 333 109. Thank you muno makiria ni undu wa ihinda riaku thiini wa Television ya Kameme TV. Mundu wa Kameme TV ngwihoka na wakorwo ukimenya maundu meri matatu ja kwina wira na no wega ugagikoragwo ukirumirira mitaratara iria iho. Hau niho tugukinyia mohoro matũra-inĩ no itanaumagara tuma na ndaĩ iria tukugwatanagia hwainĩ wa muthenya wa muthi na ndaĩ yakwa yuma huthu muno makiria ngukwirite gwata ndaĩ ndora ngurore muthuma ni ukugeria ajania ndona anja nĩ gĩcicio nĩkĩo gĩkũroraga gĩgakurora ingo ciothe wathiĩ rũcinĩ hwainĩ warora gĩcicio nĩkĩo gĩkũroraga koguo nĩyo anja ya ndaĩ itũ. Hau nĩho tũgũkinyia mohoro matũra-inĩ hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ngagũcokeria ngatho ũririkane mathaa ma thaa ithatũ twĩna mohoro mangĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera mũtambũrũko wa mohoro mangĩ maingĩ mũno makĩria oro ũndũ ũmwe na riboti ĩyo ya DCI oro ũndũ ũmwe na mũborithi ũcio ũrakorirwo akuĩte gwake mũciĩ. Tũgũkorwo tũgĩkũrehera macio mothe kwa ihinda rĩrĩ thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra cia Kameme TV njĩtagwo Kuria wa Gĩcigo.